Gĩhĩtahĩtano gĩa kũmatha ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte kĩroneka kwambĩrĩria kwĩyarĩra. Gũkũ atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere kwĩyumĩria gũtarĩria mĩbango yao harĩ kũmatha kura cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ũmũthĩ mũtongoria wa kiama kĩa ODM Raila Odinga atinda kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa atabanirie mĩcemanio ya mũingĩ na atongoria. Na atarĩria kĩoneki gĩake harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri wona akorwo nĩ agathurwo ta mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Gũkũ akĩũria kũgĩa na ũrũmwe gatagatĩ ka atongoria othe nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ handũ-inĩ ha kuoneka gũkĩrĩra gĩkundi kĩmwe kĩa Kenya. We must unite to fight for historically marginalized parts of and people of Kenya. We must unite to create wealth instead of using poverty as a political tool and unemployment as fodder for electioneering. We have to create a culture of forgiveness and not vindictiveness. We believe that to forgive is to be a leader. Raila ningĩ nĩ ahũthĩrire mũcemanio ũyũ wa ũmũthĩ kwanĩrĩra itanya rĩa kũrugũria mbathi ĩrĩa akahũthĩra kũmatha ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte. Gũkũ akĩhinyĩrĩria bata wa ciũngano cia kiuteti akiuga atongoria othe no nginya maigue makuruhanĩtio thirikari-inĩ mũgarũ na mũtaratara ũrĩa ũkoretwo kuo wa ũtongoria. Our society is diverse and divided and complex. No single man or woman can be our sole messiah. We therefore have no option but to build inclusive political processes. We must therefore urgently embark on uniting, not dividing our people, not pitting people against each other, not pitting the poor against the rich, the young against the old. Kĩhĩri kĩa atongoria arĩa mekũmumagarĩte icera-inĩ rĩrĩ makĩria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ meranĩire ũnyiti mbaru wao. Makiuga nĩ meharĩirie kwendia kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ wa Mount Kenya nĩguo kũgĩa na ũnyiti mbaru wao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. When he comes to Mount Kenya, he will talk to the people. Atajiombea kura. Na sisi wengine ambao tutakuwa tumeandamana naye tutamuombea kura. Us at the mountain, we have been told one narrative. Don't blame us. For 4 years when Uhuru was out developing the country, we had a negative agenda of politicking and inciting the people in a different direction. We will be able to turn the tide. It is very important that we consider the other over 52% of our country in elective politics, in public and in private sector. That is how you grow a country, by ensuring that the country is balanced, by having gender representation. Within a short period of going around the country, we will unveil the vehicle that has space for the diversity of Kenyans to the promised land. Na gũkũ igoti rĩa gũcokia cira riko rĩtanyĩtwo kũheana itua rĩgiĩ cira ũrĩa wacoketio riko wĩgiĩ mũtaratara wa watho wa BBI mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Odinga nĩ ahinyĩrĩirie wĩharĩria wake wa gũtĩa itua rĩrĩa rĩkarekererio nĩ igoti rĩrĩ. Kenya cannot afford another era of election violence. Kenya is too divided to be splintered any further. We must unite to safeguard the victories we have scored over the decades and advance them to protect our democracy and freedoms, our diversity and inclusivity, our shared prosperity, and our morals and ethics. Raila nĩ atanyĩtwo gũthiĩ na mbere na mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ makaunti-inĩ mangĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa atanyĩtwo kũgĩa na gĩtarũ-inĩ kĩa Western Kenya kiumia gĩũkĩte mbere ya kwerekera nginya mwena wa gĩcũa-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhura wa Gunya.